Maria tukuhariri noro hwaini. Mwaraho kwagagia aikari na ukui Rwai Nairobi. Acirithania atatu guthurimo wagiriru wa gutuika mucirithania wa igoti itogeru. Riboti kuonania cukuru 8 hari 10 itire na indo cia mathomo ma grade ya 10. Na muingi guthara mweke wa kwiyandikithia ta aikia a kura. Mutongoria wa bururi William Ruto augite ati nowe wina uhoti wa gucokia riri wa mucii wa Nairobi ikerekania ria keri ria wathani wake. Akiuha muingi mucii-ini munene wa Nairobi, Ruto anyitireire ati mung'ethaniro nduri na uhoti na ugi wa kurunga motungata mena uguni kuri muingi wa Nairobi na kaunti-ini ingi. Waweru wa Nyambura niwe wina ndeto ici. Icigo cia ubunge cia Lang'ata na Kibra nikuo President William Ruto na batuni ya thirikari ya urumwe mambikite kambi kuha muingi na kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere. Ningependa kusema asante sana Your Excellency and the government of Kenya kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. President anyitirire ati mwerekera-ini wa githurano kinene nowe wonanitie wendi ugi na uhoti wa gucokia riri wa mucii wa Nairobi makiria angithukirwo ikereka ria keri ria wathani wake. We are going to make sure that this city represents the face of Kenya na tunahakikisha ya kwamba Nairobi inakuwa capital city ya Kenya. Ruto erire athiriti akia kiama kia ODM unyitaniri wina itio na waragania riri merigiriirwo kwambiriria miario ya kumba ngirimiti ya mbere ya githurano, akinyitirira ati njira huthu ya kurunda mung'ethaniro mucii-ini munene ni kunyitanira. Tangu uhuru hakuna maendeleo imefanywa Kenya kama ile ambayo umeleta. Kwa hivyo tunakushukuru na tunasema tutam siku zote. Na sisi tutatembea na wewe hadi mwisho. Wakati unapanga hii mambo Kenya na mimi napanga Kanairo. Wakenya wamekubali. Lazima kazi iwe kitu cha mbele kuliko makelele. Watu wa Nairobi wameona kazi kubwa unayofanya. Na Nairobi wameamua pia kwa uongozi wa Nairobi lazima tuweke watu wanaifanya hiyo kazi. Ruto ongereire ati ena witikio murumu Akenya magathukia atongoria na njira ya kurora wira uria marutĩire muingi na angikorwo iyo niyo ratiri ya mwaka ukite akahotana kiroko. Si wangewacha kiburi watuambie sera yao. Kama wako na akili, si wangewacha chuki watupatie maono yao. Kwa hivyo agenda hawana, mpango, maono, sera, agenda, hata akili. Maita maria President William Ruto na batuni ya thirikari ya urumwe mambikite kambi mucii-ini munene wa Nairobi ni wira muiganu kwihotora kwao gutigirira ati ni matambia miri yao na njira igwete makiria ituge-ini cia tene cia mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Kiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia Uhuru Kibra kaunti-ini ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thogori ya maguta thiini wa thi ni tanyitwo gukorwo na ugaruruku thutha wa mabũrũri ma Arabu maria makoragwo rungu rwa iburi ria UAE kwanirira ati kwambiriria mweri wa gatano ni mekorwo makieheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri maria mendagia maguta thiini wa thi iria yoĩkaine ta OPEC.
Ndomereri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga mabũrũri-inĩ ma UAE Suhail Al-Mazrui yugĩte itua rĩrĩ rĩtacũkĩtio thutha wa ũthũrimi wa rũciũ rwa mabũrũri ma Arabu kũrĩa rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia thũgũrĩ ya maguta na njĩra ya kuongerera mũigana wa maguta thoko-inĩ nĩguo kũgũithia thogora wamo na makĩria rĩrĩ gũkoretwo na mbara ĩrenyanyia thũgũrĩ ya maguta. Mabũrũri ma UAE makoretwo rungu rwa ngwatanĩro ya OPEC kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 60 na marerĩkana mathukagĩra gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa maguta mothe thĩinĩ wa thĩ. Igoti rĩa Thika nĩ rĩhete rũhonge rwa gũtongoria thitango cia mũingĩ thikũ 22 cia gũkorwo matuĩte itua rĩa gũthitanga ekũĩrwo 42 arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mwaka wa 2025. Kũringana na wakiri wa ekũĩrwo aya, rũhonge rwa ODPP nĩ rũrarĩ na mũbango wa gũteanĩrio thitango cia ekũĩrwo aya, no mawakiri a thirikari marauga thitango cia gũthitanga 42 aya citire irahĩtũkio. Mũcirithania Lucy Mutai athanĩte mweri 20 mweri tũrorete wa gatano ODPP agathitanga ekũĩrwo aya, kwaga ũguo marekererio. Ekũĩrwo aya merĩkanaga nĩo matharĩkĩire nduka ĩmwe nene taũni-inĩ ya Juja na makĩiya indo cia makĩria ma ciringi milioni 8. Issue against accused number 1, accused number 3, number 4, number 7, under 8, 9, 10, 13, 12, 13, 15, 22, 23, 24, and 38, all who are absent today. And their cash bill are ordered forfeited to the state. And the prosecution has last nation dates, and between now and then they will decide whether they are going to have them outside of the zone. If not, then we could take and engage in the nation. Arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria bũrũri kũhũnia namba nene ya Kenya arĩa makoragwo marorete igũrũ hinya wa thitima ya Kenya Power, honge itiganĩte iria ibataraga hinya mũingĩ wa thitima kũruta wĩra nĩciũrĩtio kũhĩmbĩria hinya wa mĩtambo ya solar. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũrugũria wa mũtambo wa solar thibitarĩ-inĩ wa Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa ũrĩtegaga hinya wa thitima kilowatt 765 nĩ ũndũ ũcio kũnyihia ũhũthĩri wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 80. Kamau wa Mwangi auma kuo nena riboti ĩno. Ja wa thibitarĩ wa Mĩceni wa Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mũtambo ũyũ wa solar ũrĩa ũgũcoka kũhũthĩka thibitarĩ-inĩ ũcio ũgathikĩtwo ũkĩgwetwo kũnyihia ũhũthĩri wa thitima ya KPLC na gĩcunjĩ kĩa 80. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa mũbango ũcio, mũthikabu mũnene ya diocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Muheria augĩte mwena na kũhũthia ngarama nene ĩrĩa thibitarĩ ũcio ũkoretwo ũkĩhũthĩra, kũgathĩkwo kwa solar ĩyo no ikinya rĩngĩ kanitha-inĩ wa Gathoreki gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũkuona makinya mangĩ ma mũgũnda ũrĩa tũkũhanda mĩtĩ wa ĩka 200 na mũico-inĩ tũhote gũthondeka fertilizer ona riũa rĩrĩ ritũ, fertilizer na gũthondeka na riũa rĩrĩ ritũ oxygen ya kũhũthĩrwo mathibitarĩ-inĩ maitũ. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtũgĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wabici cia ũrũmwe wa thĩ gũkũ Afrika Zainab Bangura ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie korwo honge iria ibataraga hinya mũingĩ wa thitima ciahĩmbĩria hinya wa solar. Kenya yaya gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo kĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩra hinya mũtheru 100% gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Sustainability is not merely a technical choice, but a moral one. Faced with rising energy costs and increasing operational demands, the Archdiocese chose innovation over inertia. Na ndio kana andũ nĩmamenyaga kĩrĩa gĩtũma monere mũgũkĩgĩa na blackouts nĩ tondũ nĩ kũrĩ rationing ciĩkagwo, tondũ thitima ĩrĩa twĩnayo ndĩratũigana korwo no tũhote harĩa hothe twahota project citũ akoneka thibitarĩ citũ nacio igĩe mĩbango ta ĩno, mũndũ wĩna mũkawa wake agĩe na tũũ, nĩ tũkũhota gũthathaũra ũritũ ũrĩa ũrabataranio thitima-inĩ. Kũringana na Bangura, mabũrũri marĩa mekũhĩmbĩria hinya ũyũ na gĩkĩro kĩnene megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũng'etha
kũhũranĩra na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na makĩria kũhũthia ngarama cia mahũthĩro. Solar energy emerged not as an experiment, but as a reliable, long-term solution that safeguards mission delivery while protecting the environment. Kaunti ya Nyeri, thitima ici monaga cirĩ barabara. O mwaka tũrarĩha makĩria ma milioni 120. Korwo twa reduce ũhoro ũcio na gwĩkĩra thitima solar, no tũhote kuoya mbeca icio tũciĩke maũndũ mangĩ, tũcirorie maũndũ-inĩ mangĩ. Na ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ ngarama ya kũgathĩka solar nĩ ĩragwetwo gũkorwo ĩrĩ igũrũ hanini, Kenya yũrĩtio kũrora moguni marĩa mekumana naguo kũigithia hinya-inĩ ũcio matukũ-inĩ megũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathari, kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. President wa kana Uhuru wa Kenyatta ni acerete muciĩ-inĩ wa Accra bũrũri-inĩ wa Ghana kũrĩa egũkorwo akinyita itemi kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria ũgitĩri na thayũ gũkũ Afrika. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Tana Forum gĩtabanagio o mwaka na kĩrehaga hamwe atongoria na anyiti itemi kuma mabũrũri matiganĩte ma gũkũ Afrika. Icera-inĩ rĩrĩ Uhuru anyitĩtwo ũgeni nĩ barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ghana Shem Ismail Diza Ahmadi na atanyitwo kũnyitanĩra na atongoria mabũrũri mangĩ harĩ kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa makonainie na gĩtarũ kĩa Afrika na makĩria kũgacĩrithia thayũ. Kĩgomano gĩkĩ kĩratabanio rĩrĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri mabũrũri-inĩ matiganĩte ta Sudan, Mali, Burkina Faso na Niger. Mwĩroreri njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie ndũgathiĩ haraihu, mohoro marĩa tũkũharĩirie nĩ maingĩ amu ti ta gũkũ kumagwo. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa ikia kura na njĩra nyandandũku ĩgĩtirihwo ũmũthĩ ti kũingĩ mũingĩ weyumĩririe na njĩra nene matũũra-inĩ gũthara mweke ũyũ ũrĩa ũrarehetwo nĩ IEBC nginyagia mĩrango-inĩ ya mũingĩ. Mũbango-inĩ ũyũ IEBC ĩratanyĩte kwandĩkithia aikia a kura milioni 2,500,000 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanagĩrio ceceni-inĩ makĩria ma 30,000 na kuma haha rĩu mĩhang'o ĩno ĩgũtwarwo icigo-inĩ cia ũmbunge. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo egũtarĩria, gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩthiru IEBC yandĩkithĩtie mũigana wa andũ milioni 1,800,000. Mahenya ma ndagĩka ya mũthia nĩmo monekete thĩinĩ wa iceceni nyingĩ cia wandĩkithia wa ikia kura matũũra-inĩ matiganĩte ma Nyeri. Afitha mũrũgamĩrĩri wa wandĩkithia wa ikia kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town nĩwe Ann Kagure akiuga mbeũ njĩthĩ Nyeri nĩmeyumĩrĩtie ona gũtuĩka matinakinyanĩria matanya. Na ũmũthĩ na ira nĩtuonete kuongerereka kwa aikia kura, mbeũ njĩthĩ nĩmokĩte nĩmaumĩrĩte wega kuoya kura, na mũthenya wa ũmũthĩ ni turerwo ni turani turia turi field ati kwina andu aingi maumirite, they even have queues in the stations. Mwena wa Mathira mĩhang'o ya kuoha mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia kura ĩtabanio matũũra-inĩ matiganĩte. Andũ aya anini kura yaku nĩguo hinya waku na nĩngũmoria next year. Last year ndio nĩ magithie demonstrations makiwa thirikari ndeka maũndũ mega. Handũ agũgathio on the streets kuga nĩ meka demonstrations against the government, nĩngũmoria moe kura nĩguo magathura thirikari ĩrĩa makwenda, na nĩngũmoria nginya onyewe ndũngĩhota gũcindana kũgĩte ona kĩrĩkũ ũtarĩ mũikia wa kura. So arĩa marenda kuoya kura nginya ya nini nĩ mambe moe kura nĩguo mahote kuoya position iria marenda matongorie bũrũri witũ ũrĩa makwenda ũikare. Na kwa mwena wa Juja mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu George Mara nĩorĩtie kamĩtĩ ya mĩhang'a na ithurano ya IEBC gwĩtĩkĩra kuongerera thikũ cia Akenya kwĩyandĩkithia ta aikia kura gũkũ thirikari ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ gwĩkururia harĩ ũheani wa ibandĩ. Ĩtĩkĩre anake aya mbeũ ĩno njĩthĩ yumĩrĩte ĩheo mũthenya ũngĩ ũmwe, icio thikũ ithatũ kana wiki ĩmwe ĩhote kũrĩkia kwĩyandĩkithia. Nĩtuonete kwĩna makĩria ma ID kana itambulisho more than 2,000 iria andũ matokĩte gũ-collect. Ucio ni uhoro uratumakia muno because ithuĩ turenda gũcenjia thirikari. Na kwa kaunti-inĩ ya Kisii mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura erũ ũrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa 72 gũkũ nayo kaunti ya Nyamira mbeũ njĩthĩ makĩaga kwĩyumĩria matũũra-inĩ matiganĩte kwĩyandĩkithia. The turnout was good, some are good.
because in our targets we were able to meet more than 50% of our target, meaning that we registered above 50% of our eligible voters in the county. So, but still, for those who have not been able to come out to register as voters, we guide them as from tomorrow to visit our constituency office. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njeta Theuri wa Bogo. Aikari aitura ria Entashat mwena wa Kajiado ya ithwiro marikara na wagagu kurumirira cioko cia rithathi iragwa matura-ini mao o uguo kiundutho na iria irerikana ciumaga ceceni-ini marigainie ya guthomithia maabitha a mbiraru. Aikari maruga miturire yao igwati-ini na nimandikire bunge ya bururi marwa magutetia ugwati uyu na riu ni marorota ruhonge rwa mbiraru ni undu wa kwaga kuigua makaya mao. No na gukiri uguo ruhonge ruru rwa KDF rurogwa ni rwamukirite makaya ma aikari aya na ni mambikite uthuthuria. Sasa nikasikia nimekongwa kichwa nikaanguka. Sasa kuanguka kwangu nikaenda kugusa mahali nimesikia nimegongwa, kumbe ni risasi imenigonga kutoka kwa jeshi. Nao wanajeshi ndio walikuja wakanitibu. Hao ndio walikuja wakanitibu. Sikuumia sana, lakini nimesaumia, niko na injury hapa kwa kichwa saa hii. Nilikuwa nafagia, kasikia risasi inapiga pa. Sasa kuangalia ngapata nyumba imetopolewa. Sasa kutafuta hapo jini ngapata risasi. Hii sina kwanga tuna marisasi mingi, lakini hapa na hapa kwangu risasi ni mingi sana. Chuo kiokota ukitembea hata kufagia hapa nje unaikota mingi. All the workers that are here to help us construct our homes, they ran away because of these gunshots. And then also we have workers who have been shot and some of them have been injured. Now we don't know what to do, and then even the noises coming from the shooting range. So now we are pleading and we are asking firmly that we cannot live in our houses with fear. Na hawa wanajeshi ukiongea na wao bado hawajatilia maanani ama mikazo kujaribu kuzuia hizo risasi ziache kutoka katika shooting range zao. We are treating these people as a very hostile neighbor. Reason being they are not modernizing their shooting range. These bullets they are shooting a live bullet. Si risasi ya kawaida, ni risasi ambayo inapiga na inaumiza ama inaweza ua mtu. Munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki oritie mabururi ma gitaru kia Afrika gwikirira uhimbiria wa ugi na mitambo ya kiriu kuona niyo iranyita itemi inene hari ukuria wa kioneki kia mabururi maingi thiini wa thi, agitongeria mbeu njithi kuona mari muhari-ini wa mbere kunyita uhimbiria wa ugi uyu. Kindiki aritie kigomano-ini gia Connect Africa guku Nairobi, miario yake kinyitwo mbaru ni Minister wa ukinyaniria William Kafogo. Digital skills, we continue to build one of the youngest and most tech-enabled workforces, with thousands of young people are trained annually through a number of programs, Ajira program, Jitume, digital hubs programs and others. These efforts are not only about technology, but they are also about inclusion, about jobs, about access and national productivity. Our theme, which is Uniting Africa's Innovation for an Inclusive Digital Market, speaks directly to this challenge. We'll conclude with people, because Africa's digital future will ultimately be shaped by the young people who will build, use, and scale this system. Aikari aitura ria Bese Gatondo ya Rugogo riu macungiririo ni kuyakira daraca iria nyitithanitie itura riri riria riri Gatondo ya Rugogo na murimo wa Ruburi Gatondo ya Muhuro thutha wayo kumomoka kumana na mbura nene iria irathie na mbere kura. Aikari marauga ino noyo njira iria ciana ciao igeragira kuma Bese magithie thukuru. Mihango matura-ini ma Bese na Ruburi maria mari muhaka-ini wa Gatondo ya Rugogo na Gatondo ya Muhuro ikoretwo ithararite kwa ihinda thutha wa daraca iria inyitithanitie matura macio rũĩ-inĩ rwa Kahũngũ kumomoka kumana na mbura nene. Makite njukite guthondeka daraca ndete muthenya mugima tondu daraca ino niyo nowe mwe kuma Gathaiti karia mburi uthie Githii kingi kinaga gia Gatei nowe huthagirwo ni population ya andu matanyiire ta 2,000 maki connect kuma Gatondo North mathie Gatondo South
na aria maroka thibitari magatuika no marihire nduthirire uchumi muthuku riu ri nginya kahua tutwaraga na guku riu ni tugiite muno tondu maundu maria tuoneire na ndarasha ino na rucini ha ciana cikwendete kugwa haha rucini. Aikari maugite kumomoka kwa ndarasha ino ni kumatungitie igutha inene makiria kuona nio ciana ciao ciringagira cigithie thukuru wa Gikobu uria uri murimo wa Gatundu ya muhuro na kuria nyingi ciacio citanahota kuhingura. Kwina maithori manene muno maciari especially aciari aria maracitwara ciana ciao thukuru tondu ni marafoco maroke haho muthenya kuringia ciana ciao ndarasha-ini ino na ndarasha-ini ino ni cokire ya momoka tinda hatugia kandarasha ino na nituroria thirikari atiriri especially wa Matangi ni njui ni wendete andu aku ni njui unajali watu wako witikire tondu ni njui ni kuri mbeca ciitagwo emergency kit witikire mbeca icio ciuke haha uthondekere andu aya njira ino mathite na mbere na gutetia kiria maugite ni gutiganirio maundu-ini mothe kuma wakini wa barabara cia wadi ya Githobokoni nginyagia ndarasha ino iria ikoretwo igitema itemi inene kiwonjoria matura-ini maya ona gutire no thii wa na mbere tondu gutire na ndarasha nginya para gutire para ino ndingiumirania na guku ino ikinyite haha ino ingigakinya haha riu gutire handu ndarasha para ingituteithia wa Githobokoni Gatundu North kiriro kiria gikuo kuma Mbici kwambata kanda komu guthie nginya kuria gwitagwo Gakoe no kiriro gia bara economy ya Githobokoni rirorete kuharagana riothe ni undu wa bara tondu ona mundu na iria riake ndangitwara thoko mundu wina magetha make ma mugunda ndangihota gutwara thoko riu tugakiuria atiriri andu a Githobokoni ri kana hi kwi murogi wa kihitukire gwa kiroga itura riri na tutikimenyaga niki giathire na mbere manogete ni kiria maugite ni kwiragirwo ciraniro citakinyanagiria ona thengia gukorwo magithura atongoria ikiro-ini citiganite mari na mwihoko ati ni magukorwo magituithania mathina ta maya maria mathiete na mbere na kumagitira hinya. Riboti Inooro TV kuma Mbici wa dini ya Githobokoni Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thegi muno Weru wa Mwangi kuma Gatundu ya Rugongo. Thirikari ni uritio nyitirire ahuri biacara aria magaruraga giko na gugitua indo cia bata cia kuhuthika ringi ta bataraitha, thumu, irio cia mahiu, gasi ya kuruga na indo ingi. Ahuri biacara ya maikaite na makoga thirikari ndikoretwo kimanyita guoko na njira igwete thegia wa gukorwo wira wao ni wa bata muno hari kunina huba cia giko na irio undu na magetha. Wangari Maria wa Muigana uka utuhe riboti ino. Ona gutuika onjoria gikiro gia thi aria mari ruhonge-ini rwa kugarura giko gugitwa indo cingihuthika ringi matemiire gicunji kia 30% kia onjoria ruhonge-ini rwa urimi. Onjoria aya mari na makaya makiuga thirikari ndikoretwo ikimanyita guoko matirako makigia na support iria magikorwo makienda. Wa mbere tungirora mabengi-ini maitu matirahe biashara iria cirakona maundu ma circular economy priority. Onjoria aya maugite makiria na ithukumo biashara ino ni nyitaga itemi rinene hari kuhurana na uthukangia wa maria maturigiceirie kuona gicunji kia 40% kia irio na magetha nikio kiuraga oro mwaka kiria ni tani itanyiheire milioni 5.2 na uguo ni takuga bururi uragwo ni muigana wa ciringi bilioni 72 oro mwaka. Na riu tugakorwo tukiuria atiriri biashara iria nini ri cingihota atia gutap hari opportunity ino nigetha irio ici cirora ri tucicenjie na cituike cia gutumika ringi. Some of the products that we are making with some of the SMEs include gummy bears from orange peels, compost from organic waste, working quite a bit with BSF, so it means food loss and organic waste from markets is something that we are already using. Giikaro-ini giki kiria kirehete hamwe ikundi ona ngwataniro ciegie urimi mitaratara miraya ya kuheo marua ma wendia ni thirikari ni thina ungiugwetetwo ta kiremithia kinene wonjoria-ini uyu. Baadhi ya bidhaa ambazo wanatengeneza ni kwamba hazijatambulika kirasmi kwa ajili ya zile certification na zile njia kuweza kupata zile certification. Ho mithondekere-ini yao ya tuge ni ta dawa
kana thumu technology wise matire na support enough iria ingituma increase the production. Hamwe na indo iria onjoria aya mathondekaga kuma kuri giko kia mugunda ni thumu, irio cia mahiu, gasi ya kuruga hamwe na indo ingi. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Tukwamba gwikiria ni tugucokereria na cia mathako. Irafu cia muthako wa volleyball cia General Service Unit GSU, Kenya Ports Authority KPA na Equity Bank mwena wa arume ni cingirite ikereka ria kweherania mbitikaini cia irafu ngothi gitaruni kia Afrika irathie na mbere mucini wa Kigali bururi-ini wa Rwanda. Aisha ikuhe kuona mweke uyu ari KPA aria maratindekanire na timu ya thigari cia Rwanda na gutorio na seti 3-2 muthenya wa ira. Riu KPA igacemania na Nemo Stars ya Uganda, GSU mathimane hinya na Kepler ya Rwanda, goko na Equity Bank magitindikana na Port Autonome de Douala ya Cameroon. Ngucanio ciothe ni muthenya wa rucio. Thengi muno mwiroreri, ni tugucoka thutha wa ithaa rimwe na ndagika 15 ni tondu wa mohoro ma Inooro thaa 3. Tumana Liz Wangari, njitagwo Kamau wa Kang'ethe na goko na titagoko Kaumagwa.